Mirango ya jera nikinyaga hende ikahingoka. Ucio ni undu andu aingi matonaga ukihanika kaingi. Kuona jera nyingi andu makoragwo magathikitwo kioho kiraihu jera. Umuthi tabarira ya jera-ini citu inja wa jera mwena wa Githumu kaunti-ini ya Murang'a. Kwina ngemi na ndũhiũ mũciĩ-inĩ ũmwe mwena ũyũ. Moses Kamau nĩwe ũrakũngũĩrwo gũcoka mũciĩ. Tikora arorete, ararĩ njera. No rĩu tondũ Mwathani nĩ aramũndeheire-rĩ, niĩ ndĩrera Ngai nĩ thengiũ baba. Nĩ tondũ wa gũkinyanĩria mũthenya wake na akarĩkia kũmũrehe. Oyo aragũthire mĩaka 13 jera na mĩeri karũndo. Niĩ ndironaga ta kangora. Ndironaga ta gakora thiĩte. No rĩu nĩ ndĩracokeria Ngai wakwa ngatho nĩ tondũ wa kũmũrehe e mũgima. Tondũ kũndũ kũu nĩ gũthiĩte andũ aingĩ mũno na makainũka matarĩ agima. Mĩaka 13 ĩrarĩ hathara nene. Mũciari gũkua na mũtumia kũra. 09 nĩguo njĩrĩga gũkũ. Na rĩrĩa njĩrĩga gũkũ 09 ndatigire baba eho. Na rĩrĩa ndĩrokire mũthenya wa ira kĩndũ kĩa mbere ndĩakoranire na kaburi ya baba. Baba nĩwe warĩ tegemeo. Ndingĩahotire gũka mathiko nĩ tondũ rĩrĩa wĩhara njera ona mwana waku angĩkua wĩhara njera ndũngĩona ihinda rĩa gũka mathiko. Na mũtumia nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ndohirwo mũtumia wakwa nĩ anogire nginya nĩ gũka kũnyonaga njera. Kuma rĩrĩa Kamau athire njera nĩ tuonete arĩ ũndũ mũru mũno na ũndũ wa hathara nene mũno gũkorwo mwana witũ e njera. Gĩtũmi nĩ arĩ na bamĩrĩ na ndagĩka ĩno titarĩ tondũ ona tũtingiuga thaa ici no tuge mũtumia eho tondũ ona mũtumia ũcio ona twamwĩta tondũ ithuĩ nĩ tũthiaga kũmwetha niĩ ta niĩ hakwa njikaraga Thĩka koguo na ikaraga Thĩka koguo niĩ hakwa maita maingĩ nĩ ngoretwo ngĩmwetha. Ndamwetha nĩ wonaga ona ndoya ciana ngĩenda gũciteithia ndendaga. Nĩ atigire sister ya kũrĩa mũkũrũ e muoyo na ekũrĩa njera nĩ ma baba na sister yakwa nĩ macokire kũhurũka. No na rĩrĩa twathiĩ thutha wa sister yakwa kũhurũka tondũ nĩwe wa mbere kwamba kũhurũka ambire agĩtwĩra thiĩ mũgeithie anjeri tondũ ũcio nĩwe warĩ mũhari wa mbere nĩwe wathiaga sana sana kũmũrora. Na rĩrĩa acokire kwambia kũigua thimũ yake nĩ ĩraingĩra mũteja ndaramuona nĩ gũtũria aturagia nĩkĩ na ithuĩ tũkamwĩra njeri nĩ athire nja wa Kenya kũrigwo ũrĩa tũkũmwĩra. No thutha mũtheri nĩ acokire agĩũka kũmenya njeri ndarĩ ho. Na ciana nĩ ndĩraririe nacio ira ndarĩkia gũkinya haha na ndĩramera ndĩ gũkũ. Mwana ũrĩa wakwa wa mbere aranjũria aranjĩra baba niĩ ona ndiretĩkia atĩ ũranjĩra atĩ wĩ gĩcagi. Thaa ici tũrariĩ nawe wĩ gĩcagi. Ndĩramwĩra niĩ ndĩ gũkũ mũciĩ na no nyende mũke. Kamau arĩ mwendia wa njohi mwena wa Thĩka mbere ya anyitĩtwo. Niĩ itathiĩte njera ndakoragwo ndĩ harĩa Thĩka. Ndĩ kũrĩa Thĩka ndarĩ mũndũ wa biacara. Kuma kwendia njohi na gũthiĩ njera gwathire atĩa? Ndekire rĩ mũtumia ũrĩa ndendagĩrica ng'arĩ kũrĩa rĩ arĩ nĩwe wathimagĩra andũ. Niĩ ũrĩa ndekaga ndamũtwaragĩra cang'a nake arĩa agathimĩra andũ. Niĩ tũkarĩkania nake akandĩha mbeca ciakwa niĩ ngamũtigĩra njohi kenderia andũ niĩ ngathiĩ. Mũtumia ũyũ rĩ twaikaraga nake buloti ĩmwe na tũkĩikara buloti ĩmwe nake rĩ mũtumia ũyũ rĩ mũthuri ũrĩa arĩ nake rĩ mũthuri ũyũ nĩ tarĩ mũthuri wa kando. Nĩ tondũ mũthuri ũyũ rĩ mũthuri ũyũ nĩwe waigĩte mũtumia ũyũ na mũtumia ũyũ rĩ angĩakorirwo na gathĩna rĩ mũtumia ũyũ kĩndũ kĩa mbere niĩ nĩ niambaga gwĩta akanjĩra Kamau. Kamau niĩ ndĩna ũyũ nĩ mweri wakwa wa kerĩ itarĩte nyũmba
na nyumba yakwa ri ni ndona ke kuhingo nie nderutagira na ngageria kumuteithia ni undu ari na ciana ithatu mutumia uyu ri kindu kya mbere ri ni anyuaga na mutumia uyu ri ari na mahatha meri mairitwa airitweri gugituika mwiritu mweri ni ngoretwo ndi nake kwa ihinda na ndamenye mami wao kiria riu matumire majikire njera ri gwatuikire nie ri nie ni ngomete na mwiritu wake na makioya hatua mandware borithi mwiritu wa miaka 17 mari mahatha na gugituika mwiritu uyu ri mwiritu uyu ri riria ndathire borithi ri niguo gwatuikire oke nigetha oige uria tukoretwo twi nake uguo woheirwo ihitia riake ndoheirwo ihitia ria development arauga kiu kiari kigenyo githari no ninge gutire mundu akuithitie ihera ria guikara njera mbere nie ndari amutumia ndingiahotire kuoya mwiritu uyu ndimutware gwakwa ndatuikara buloti ino buloti imwe kugituika mwiritu uyu ngoretwo ndi nake airitu aya ni manyendete muno ni tondu mami wao ena thina nie ndageragia kumuteithia haria ingiahotire na ndamuteithagia ni gukorwo mami wao ari customer yakwa na twatwaranaga wega muno kibiacara tutie twahitaniria kibiacara angikorwo ni thire andihaga wothe giatumire gutuike ati ni ngoretwo na mwiritu wake ri airitu aya ake ri ni manyendete muno ona tondu ndathia na nduthi ri mangiiguire nduthi ni nda mururumo wa nduthi barabara mokaga ihenya riria mokaga ri mageragia kunyamukira makanjira kamau karibu ni ndaingagira na mamu wao ri mamua wari munywi wa njohi niguo gwatuikire kamau ri kamau akoretwo na mwiritu uyu witagwo Njoki ndiari na kimenyo ta kiu kana no ngorwo ngiigirirwo na maundu ta macio ni tondu ninyonete andu aingi mundu angienda gugutwara njera no agwethera ihitia ria mwiritu ukoretwo na mwiritu uyu kwa ihinda fulani mahitia ni mafamiri iyo ni tondu famiri iyo niyo yandwarire borithi nigetha ndwarwo igoti-ini jaji ekurikia gutwarirwo mundu haria ri jaji arugamagirira mandiko maria mandikitwo nyina ri nyina endaga ciringi 200,000 na mbeca ici endaga ri 200,000 ri nie ndiari na uhoti wa kumuhe 200,000 ona famiri yakwa ndingiahotire kumahe andu aria mekuria njera ri kwina aria makoragwo mekite na kwina aria makoragwo matekite koguo ri nie tani no njuge ati ndiekite no ngiri auge ndekite na niekite nikio utangihota gwitikia mundu ni tondu kindu kia mbere ni kaba warie uma nigetha uma ugwikire ki ugwikira uhuru uyu ndangienda ringi gucoka njera nie tani hakwa njui gutire ihitia ekire tondu ona njanji agituo ria atuire ndari hau na aturuturorire nja ithuothe agitiga mwana nake na njanji nio matigirwo thiini na kuringana na uria mwana aheanire horo hatiari ihitia nie ona ndingitamania ndingiriria gucoka njera ni tondu muturire wa haria njera ni muturire murito na ni muturire muru na ni muturire wa guthukiria mundu maisa make ni tondu riria waikara haria miaka yothe gutire hindi na mwana wa thukuru muno airitu aya a secondary kwanjia form 2 form 3 na form 4 airitu acio ni makoretwo medugu muno na arume anake a thikå ici rä nä maroya airitu a form 2 na form 3 na form 4 na rä rä a makoretwo me hamwe rä matiä no menyo atä må ndå angä nyitwo na mwana na mwä irä tu
utakinyeti miaka 18 doe kana no agenyitwo kana no atoro jera kindu kiu matikoragwo mena kio ihinda riu riothe jigarite jera ndingitikira mwiretu mwiretu withe wa miaka 18 aguhererie kana twarie maundu makonainie na ndugu kindu kia mbere ni wagiriirwo kuria mwiretu kana ena gibande nigetha umenye kana ni akinyiti miaka 18 ni tondu no ugerie no umurie na miaka igana akuheni ena mukana munene kuri andu aria matari macama muturira wa jera mundu uri otuanagira cira kana akohithio uri ungi atari hatari na ihitia no ndimwire agaruruke uriri orohithia mundu ndigwe ciri no ukorwo ugiciria hathara iria iharia jera kana hathara iria mundu ucio ikugerera ni hathara nene no ungirwo cokio murihe ndungihota nie ni ndimoheire koguo haria hothe mari matikaigwe mena wasiwasi ni tondu andu aingi marikia gwikira andu kuria jera makiigwa mundu ni ima jera makorwo na wasiwasi muno ona angi ni guthama mathamaga koguo haria nie mari nie ndiri na undu na mundu na nidirathi na mbere na kumahoera nigetha ngai amahe muturire ungi mweru na mahote kumenyana na ngai na menye ngai na mahote kumenya ngai ni amendete na ngai ni arekagira andu mahitia mao undu uria ingienda gwika ni ngoretwo ngiriria kuiga mukawa ni nyonete no ukorwo kindeithia muno Moses Kamau kuma mwena wa Githumu kaunti ya Murang'a ni areketie kuma jera thutha wa gutindika kioho kia miaka 13 na mieri karundo hathara ya jera no ta guita mai thi matingirogoteka iyo ni tabarira ya jera ini citu njetagwo Simon Kibe Kwa ne, we mwega Jesu kia ba.